Nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ngucanio cia mũgũnda gũtumũka gatagatĩ ga kanitha na mũigithia kĩũmbe mwena wa Dagoretti. Gĩthĩi kĩa rũkĩrĩrĩ mwena wa Embu kwambĩrĩria ũthĩi wa macani ma Orthodox marĩa thoko yamo ĩthiĩte na mbere na kwarama. Onjoria mũhaka-inĩ wa Namanga gũteta kumana na kũharagana kwa biacara ciao. Na harĩ mathako timu ya Shakareli Ushindi nĩ ĩhotanĩte mbĩtĩka cia werũ mwena wa Njororoko. Na mbere gũikarania na ithuĩ makĩria thĩinĩ wa ceceni ĩno wendete ya Inoro TV. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mendekithia ma watho wa kĩgĩna nĩ cingĩrĩte mũthenya wa kanana, na ene nyũmba cia mohoro nĩ maingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa arĩa marang'ethanĩra na watho ũyũ. Ene nyũmba cia mohoro marauga atĩ kuongererwo kwa magoti kumana na njĩra ĩmwe cia kũngania mbeca nĩ ũndũ ũgũkunderia baita yao. Mamwe ma magoti marĩa maratetio nĩ nyũmba cia mohoro nĩ meithia cia njohi na ũthondeki wa indo nenda-inĩ. Mawoni mao nĩ arũgamĩrĩri a ngwatanĩro na athondeki a thimiti arĩa manyitĩte mbaru iruta rĩa kana maranyita mbaru ũthondeki wa iruta rĩa ũthondeki wa nyũmba. The housing levy will thus benefit local manufacturers through purchase of inputs from local manufacturers. So we are saying that also local manufacturers are going to benefit from this housing levy. But just in addition to what my colleague already said, that this when we are able to spur domestic investment in production capacity of some of these commodities, especially cement, and we're talking about even glass, which is a key component, especially for agro-food processing, which a lot of MSMEs are involved in right now, then we are actually creating opportunities for women and youth to invest in agro-processing, in value addition, and this then will spur the economy at from grassroots level upwards. Mũingĩ kuma Dagoretti nĩ ũmenereirie ũmomori ũrĩa wĩkĩtwo kũrĩ kanitha na nyũmba ingĩ iria nĩ hamwe na mũciĩ wa gũikarwo nĩ ciana cia ndigwa iria itharĩtio. Ũmomori ũrerĩkana kumana na ngucanio cia mũgũnda ũyũ iria ikoretwo kuo gwa ihinda. Wathani wa matũũra ũgĩtarĩria bata wa kũrehe hamwe ikundi icio nĩguo kũnina ndũgamano cia mahinda kwa mahinda ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ngucanio cia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda itũũra-inĩ rĩa Dagoretti Mũtomo nĩcio icũngĩrĩire nyũmba kĩhĩri gũthario iria nĩ hamwe na kanitha na mũciĩ wa gũikarwo nĩ ciana cia ndigwa. Chenye kimbemomolewa ni kanisa pamoja na nyumba ine na mwenye tulikuwa tunazozana naye kwa sababu ya shamba. Mimi naomba, naweza omba nisaidiwe haki yangu kwa sababu sina pahali ya kuenda, sina pahali ya kupeleka hizi vitu, mimi niko temporary sasa. Kũringana na arĩa matharĩirio maratarĩria makoretwo makĩgucanĩria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kwa ihinda iraya, na ona matonete kĩhonia maratũngwo nĩ imemendi iria iratharirie mĩako yao yothe. Hakuna kitu chochote ambacho kimebakishwa. Tinga ilikuja ikabomoa nyumba yao yenye walikuwa wanapikia, ikabomoa mahali walikuwa wanabadilishia manguo, Ikavuta hizo manguo zao pamoja na matope na mawe, ikachanganya kila kitu. Sasa wamebaki bila chochote. Riu marenda kũgĩe na ũiguithanio gatagatĩ ka ikundi ici cierĩ nĩguo mahote gũcokia mĩako yao kũrĩa ĩrarĩ. Na kũringana na ũrĩa ũtabanĩtie mĩhang'o ĩno, augĩte we nĩ ahetwo marũa ma gũkũria mũgũnda wake, nayo kanitha ĩkehanda atĩ makoretwo mũgũnda-inĩ ũyũ mĩaka mĩingĩ. Hapa kwa miaka 20 kwa shamba ya serikali ambayo nimekaa hapa hiyo miaka, alafu nikawa sasa niko na home ya watoto wa street ambao huwa nawarisha hapa, wanakuja na wafanyia counseling na wapatia chakula. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndagurĩti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki. President William Ruto nĩ atongoretie kĩgomano kĩgiĩ ũigithia gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ President endekithĩtie gũthundũrwo kwa mũtaratara wa kũhũthĩra wonjoria ũrĩa ũrĩrehaga onjoria itarũ-inĩ ici makĩhũthĩra mbeca ĩmwe handũ ha kwĩhokaga dola. President augĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũrĩra gĩtarũ gĩkĩ mĩeke mĩingĩ ya kĩwonjoria. Na kahinda gatarĩ coho tũkorwo tũgĩkũnengera mĩario ya president akĩaria kĩgomano-inĩ kĩu kĩgiĩ wonjoria gĩa gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Rĩrĩ macani ma Orthodox mathiĩte na mbere na kũgucĩrĩria agũri na aingĩ angĩ thoko-inĩ cia nja wa bũrũri. Gĩthĩi kĩa macani kĩa Rũkũrĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ mambirie mũbango wa kũgĩa na macini cia gũthĩa macani mũthemba ũcio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ Joseph Rwanjaũ, macini ici ciĩrĩgĩrĩirwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na nĩ ikũhũthĩria kana nĩ ikũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani kaunti-inĩ ya Embu nĩguo kũhotithia arĩmi kũgunĩka makĩria, ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩa Rũkũrĩrĩ ugĩte nĩ ũkũgarũrĩra ikinya na kwambia gũthĩa ona macani ma Orthodox marĩa marĩ na thoko nyandandũku. Ma kawaida mama tũtũrĩte tũthĩĩte tũrendia ndora 2 na 8 cents, no mama ma Orthodox marendwa kuma ndora 5 kuthie ndora 7. Athungu aria maragura manjani muu nima athungu ni makenagwo ni tumaundu twingi muno. Riu manjani mu tiko marathigwa magatuika manjani ma twa nyaga tene, manjani mu marathirwa. Riu muthungu kiakenagwo riria kira manjani mu gikombe ri magakunjuka ni magakorwo mena latha mbega ti ta cai ino ya kawaida tunyunyaga. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ augĩte nĩ mambĩtie mũtaratara wa kũgũra na kũrehe macini cia gũthĩa macani na njĩra ĩyo ya Orthodox. Wekĩrwa onda na tũyeku onda ũthiragia mĩeri 5 tu mĩeri 6, koguo nĩ ta kuga tũgĩkarĩkia gũtuma nyomba ĩno. Nyomba ĩno tũratuma ya gwĩkĩra mĩtambo ĩyo nĩ ĩtũmĩra kĩndũ 9 months, koguo the earliest kana ĩndĩ ĩrĩa ya bakuhĩ mũno mũtambo ũngĩkambĩrĩria kũruta wĩra Rũkũrĩrĩ nĩ kĩndũ mweri wa kana kana wa gatano. Expect kuma mwaka muku twa install mitambo ino mutambo uyu wa Orthodox mbia ciao kuma vindio ni ikakorwa ikiongerereka watoguo maraigua factory ya ithondekete kana ciikirite mutambo ucio ni mvotu kugia mbia nyingi. No twathie uguo chairman auga twathie mwena wa marithi andu acio ni marivwo mbia cia iguru gutukira. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ morĩtie arĩmi mamanyite mbaru makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani nĩguo ũmarehere umithio makĩria. Nienda kũririkania arĩmi maũndũ maya marona tũgĩka tũtireka nũndũ nĩ tũrenda gũtũmĩra mbia ciao naĩ, nĩ tũrenda wanao mathiĩcanie vamwe na factory iria ciĩngĩ ciĩkĩte maũndũ ma kwĩka validation nĩketha mabote kũgĩa mbia. Kĩndũ kĩrĩa ngũmacua nĩ atĩ tutigwoca mbia ciao tũracaria mũndũ financier ũngĩtũva rũni soft loan acoke atũve kavinda ta ka mĩaka 2 kana 3 tũtakũrĩva tũkambĩrĩria kũrĩva macini ciambĩrĩria kũthĩa manjani na mambĩrĩria kũthiĩ thokori. That means kana ũguo nĩ ta kuga macini nicio ikambĩrĩria kwĩrĩva. Gĩthĩi kĩa Rũkũrĩrĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mbere kaunti-inĩ ya Embu kũgĩa na macini cia gũthĩa macani ma Orthodox, na ũguo thirikari ya kaunti ĩno ĩkĩũrio ĩteithĩrĩrie kũgũra macini ici. Tuone thirikari ĩngĩ twetethereria atĩa anakorwo nĩ gũtũrĩvĩra nuthu na tũtũrĩve nuthu ĩyo ĩngĩ nĩguo mũrĩmi ndagakorwo ena mũrigo mũnene wa gwĩkĩra mũtambo ũyũ wa Orthodox. Between the next 5 to 10 years, we want to see the black CTC coming from Kenya reduced by 30% and the same replaced by Orthodox teas and other specialty teas. Gũkũ bũrũri-inĩ no ithĩi 10 tu iria irĩ na macini cia gũthĩa macani mũthemba ũyũ wa Orthodox. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Reke tũcoke rũgano rũu ngũkwĩrĩte rwĩgiĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoretie kĩgomano kĩgiĩ ũigithia gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ President endekithĩtie gũthundũrwo kwa mũtaratara wa kũhũthĩra wonjoria ũrĩa ũrĩrehaga onjoria itarũ-inĩ gĩkĩ makĩhũthĩra mbeca ĩmwe handũ ha kwĩhokaga dola. President oigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũrĩra gĩtarũ gĩkĩ mĩeke mĩingĩ ya kĩwonjoria. We are all struggling, and all our businessmen are struggling, and our traders are struggling to make payments for goods and services from one country to another because of differences in currencies. And in the middle of all this, we are all subjected to a dollar environment. Kenyans want to pay for Tanzanian goods in dollars. Tanzania wants to pay for DRC goods in dollars. Egypt wants to pay. Why are we bringing dollars in the middle of our trade? This is the question we should be asking ourselves. And in the process, all our business people are stranded. Egypt cannot pay for our tea because they are looking for dollars. We cannot pay for their sugar because we are also looking for dollars, you know? And this is the, and I had a conversation with President Orama of the Afri-Exim Bank, and they have built a mechanism where all our traders can trade in the local currency, and we leave it to the Africa Exim Bank to settle all the payments in local currency. Thirikari cia kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene nĩ igũkorwo ikĩhe wĩra aruti wĩra 100,000 rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩkoragwo magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ na gũtambũrũkia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte thirikari cia kaunti nĩ inyitanĩire na thirikari nene na nĩ igũtigĩrĩra atĩ mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya arigitani a matũũra nĩ yagĩrithio. Muthoni wa Njũgũna nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itemi-inĩ rĩa gũtambia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni na gavana Anne Waigũrũ maugĩte atĩ aruti wĩra aya megũkorwo magĩthũrima mĩrimũ ta ya kũhaica thakame, cukari hamwe na mĩrimũ ĩngĩ. Hao community health promoters tuwashike mkono, na ukiwaona wakipita, sababu watapewa mpaka kits, mpaka gadgets. Ati wewe ukiwekelea mkono hivi ujulikane uko na blood pressure, unaambiwa wewe ona daktari pale Kerugoya, wewe ona daktari pale Kianyaga, wewe ona daktari kwa health center. Sawa sawa. Gavana Waigũrũ nĩ arutĩire mũkana arĩa maronereria gĩko njũĩ-inĩ akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio wĩkĩrĩre ikĩro ciothe cia ũtheru gwĩthemania na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ta cholera. It is really unfortunate that Kirinyaga, which is bestowed with many rivers, can have a problem of cholera. So other than just washing your hands, let us also be vigilant not to put sewer or such dirty water into our rivers. Mambo kama ya cholera tuyaondoe hapa. Kama ni mambo ya kukunywa maji, tafadhali kunywa maji yenye iko safi, maji yenye imechemshwa. Kama ni vyombo, safisha vyombo vizuri. Make sure that the environment that you are in is clean. Maugĩte thirikari ici ikũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wakinyanĩrio kũrĩ Akenya othe. National government tunafanya kazi pamoja na county government. Tukishikiana aswa saa hii tuko na community health promoters. For a long time hatukukuwa tunalipa community health workers, lakini sasa county itakuwa inatoa for each and every health worker 2500, 2500, nayo national government pia inatoa 2500. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Njuguna. Nĩ wega mũno Muthoni wa Njuguna. Airĩtu aingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado makĩria itũũra rĩa Mosiro no marathiĩ na mbere na kũgirĩka nĩ wagi wa taurũ cia ũtheru. Airĩtu aya kaingĩ mahũthagĩra itambaya kana ngondoro na thabarĩ ndaya cia kũrĩa mangĩruta taurũ ici nĩ taũni-inĩ ya Nturere ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok. Waithera wa Nduati nĩ ũratũmenyithia ici. Mũthĩ wa gũthingatithia ũtheru wa airĩtu me kahinda-inĩ kao ka mweri, ikundi itiganĩte irekinyirie thukuru-inĩ wa Naning'oi itũũra-inĩ rĩa Mosiro kaunti-inĩ ya Kajiado mũthenya wa Kiumia. Ikundi ici ihĩtũkĩtie mathomo ma ũtheru kũrĩ airĩtu me kahinda-inĩ kao ka mweri, na oho airĩtu aya maragunĩka na ũteithio wa taurũ ici cia ũtheru iria kũrĩo nĩ kwaũrwo mũrigo wa gũthiĩ thabarĩ ndaya gũcaria na rĩngĩ makaga. Sisi huwa tunasema ni wageni, tukiwapata huwa tunakosa, na wengine huwa hata hutumia nguo za kinyumbani na hutumia, wengine huwa wanatumia mattress. Unaweza kata cloth kidogo ama nguo uweke ndani ya hiyo nguo yako yenye unafanga ya ndani, ndio uweke hiyo nini yako. Alafu kama unaona unapata kubwa sana unaweka hiyo cloth, lakini kama ni kidogo unakaa kidogo unaenda kuchange nguo unaoga, unakaa kidogo unaenda kuchange nguo unaoga. Oho airĩtu aya marauga nĩ gĩconoko gũtarĩria mũciari me kahinda-inĩ kao ka mweri, na kaingĩ mehokaga arutani thukuru-inĩ kuona rĩngĩ wagi wa mbeca nĩ ũcũngagĩrĩria o kwaga taurũ ici, amu aingĩ ao umithio wao nĩ kwendia iria na mũthia makahũndũkĩra njĩra itarĩ njagĩrĩru na makoha nda cia tene. So ni aibu sana kumwambia mzazi akununulie pad. So siku yenye unapata nyumbani, tukiwa shule tutaweza pewa na walimu kama kunayo. Kimwambia mama yako jinye ndio unaweza mwambia ni yeye anategemea maziwa ili apate hiyo pad, na siku nyingine vile akienda kuuza hizo maziwa sasa ni pad ndiye atalete ama ni unga ndiye atatafutia. Ikundi ici itarĩirie kĩagago kĩa airĩtu aya na makoria thirikari ĩkinyanĩrie kĩĩranĩro gĩa gũkinyĩria airĩtu taurũ cia ũtheru hatarĩ marĩhi thukuru-inĩ. Mosiro itself from the main road into Lele is a distance. So assuming there's a shortage of such supply, it will cost more to actually have such products, and compared to some of our urban areas where they can easily access. So when it comes to decision, policy making, we need to be more relevant based on the needs of the specific community. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ya kũgũithia thogora wa taurũ cia ũtheru, amu namba nene ya airĩtu kuma Ũkabi-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado mehokaga ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, amu aingĩ ao matihotaga gwĩkinyĩria thogora wacio, ndeto ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩria airĩtu kwĩingĩria na maũndũ matarĩ magĩrĩru. Taurũ ici irendagio gatagatĩ-inĩ ka 50 na 60 na rĩu irakinya 70. Rĩu nĩ tũronire atĩ bei ya sanitary towels nĩ ĩrambatirio, na ndĩna kĩeha mũno tondũ ona ĩtanambatio airĩtu aingĩ matirahotaga kũ access sanitary towel. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Nduati. Nĩ wega mũno Waithera wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na rĩu ngwenda twambe tũikire tũgĩcokera twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie, ndũgathiĩ haraya. Ĩno rĩro rĩa nĩ Inooro mĩaraho. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na Mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he handũ tũngĩgũra plot na tũheo title na ihenya? Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care, mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Great Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven ni rekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Ndariri cia mũrimũ wa typhoid nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Ndariri ĩngĩ nĩ kũigua mwĩrĩ nĩ ũranoga na ihenya. He mũndũ, tũhingũrĩre mũrango. We rĩu tũteithie. Aceran Bill. Thĩna ũrĩa mũnene wa nyanya twĩtaga tuta absoluta. Kau nĩ gatambi karĩa karĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga ũrugarĩ. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũhagũku wa ũgitĩri mũhaka-inĩ wa kaunti cia Turkana na West Pokot nĩ icũngĩrĩirie arĩithi amwe gũtiganĩria mahiũ na kũhũgũkĩra wenji wa thahabu. Marauga atĩ wenji wa thahabu wĩna umithio ũkĩringithanio kana ũgĩtarĩrio ũringithanĩtio na mahiũ, na makĩria gatagatĩ-inĩ ka ũhagũku wa ũgitĩri na ũcenjia wa rĩera. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩa marĩ arĩithi kahinda ta gaka ũngĩamakorire magĩcarĩria mahiũ mao kũrĩa kwĩna nyeki nduru, no ũmũthĩ nĩo aya kware-inĩ makĩrika rungu rwa tĩri gwetha thahabu. Maroiga matuĩte matua ma kũhũthĩra njĩra ĩno kwĩmathĩra irio ciao cia o mũthenya thutha wa gũtaũkĩrwo atĩ ũgwati ũrĩa ũrigicĩirie wĩra wao wa tene ndũiganaine na maciaro marĩa makoretwo makĩandĩkithia. Tunaomba kwa msaada wote kwa serikali yetu guu atusaidie kabisa, atupatie askari hapa. Afadhali mwili ya mtu isitoke uhai. O muthenya kware-inĩ ĩno o mũndũ nĩahotaga kũinũkia gatagatĩ ga ciringi 300 na 600 iria cimateithagĩrĩria gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Tunafanya hii kazi yetu na tunaendelea vizuri. Jioni mtu anapata tu pointi yake ile anaweza patikana na anakula. Na sasa hii tumewachana mambo ya ufugaji. Riu marenda thirikari yambĩke mĩtaratara ya ũthii wa na mbere mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhukia ũndũire wa kwĩhoka ũrĩithi ũrĩa kaingĩ ũrĩkagĩrĩra na ngucanio cia kũrĩithĩria. Waweze ku construct dams kwa along the borders of Turkana and West Pokot na West Pokot na Elgeyo Marakwet ili watu wasing'ang'anie maji kidogo, kwa sababu wakati Turkana tuna wakati Wapokot wanaenda kulisha ng'ombe yao upande wa Turkana wanasema wamemaliza maji yetu, wamemaliza nyasi yetu. So na inaleta ugomvi. Ona magĩtiganagĩria ũrĩithi, mĩtugo na ũndũire wao waya kũmanyita mĩgwate, tondũ wona makinya nĩ kũhikania, no nginya makahũthĩra kĩrĩa maramatha kware-inĩ ĩno kũgũra mahiũ. Gũtũgĩria mahiũ thũgũrĩ-inĩ na magongona-inĩ matiganĩte ma ũndũire nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marakuruhanio na ũici na mũthia-inĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru. Arutwo othe a cukuru cia kũroka gũthoma na kũinũka o mũthenya kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete marĩrĩhaga ciringi 1600 o tamu, nacio ciringi ikarĩhwo kuma kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NGCDF ya Kabete. Ũũ nĩ thutha wa ũiguithanio wa mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa macukuru na arutani a cukuru ici handũ ha mũciari gũtindaga akĩihũria fomu cia basarĩ. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Kumagia tamu ya kerĩ, arutwo othe a cukuru cia gũthoma na kũinũka nĩcio day schools cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete marĩrĩhaga ciringi 1600 tamu nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maikara cukuru matekũingatwo. Tondũ tũtirĩ tũrakinya atĩ tũraheana cukuru tũhũ thĩinĩ wa Kabete, tondũ school fees no mũhaka ĩrĩhĩkaga atĩa, ĩrĩrĩhagwo. Koguo arimũ metĩkĩra ũguo na ithuĩ CDF basarĩ itũ na arauga ĩrĩhe mbeca icio ingĩ ciothe, mũciari akarĩha maigana 1600. Arimũ nao maretĩkĩra gũtũthondekera harĩa tũrathondekire, nayo basarĩ itũ nayo ĩrĩhe mbeca icio ingĩ. Nĩ wega. Nĩ itua rĩhĩtũkĩtio thutha wa mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa macukuru gũikara thĩ na arutani anene a cukuru ici na kũiguithania ũrĩa mekũhũthĩria aciari mũrigo wa gũtindaga makĩihũria fomu cia basarĩ. Angĩkorwo wĩna thirĩ wa cukuru thiĩ wĩke atĩa nĩguo tũhote macukuru maitũ matige kũgĩa na mathĩna. Nĩ wega ũguo? Na koguo nĩ hingo ciothe nĩ ndĩroria aciari mũkorwo mũkĩrĩhaga mbeca icio tũrerana nĩguo nanyi mũkahũthĩria na mũkahũthia wĩra wao warimũ. Ũũ ũkĩte thutha wa mũmbunge ũyũ kũrĩkĩrĩria gwĩkĩra riri macukuru maya ma cekondarĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gwaka irathi ingĩ njerũ kũrĩa kũrabataranagia na kũhingũra cukuru ingĩ njerũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo mũciĩ arĩkia kĩrathi gĩa kanana. Ũtheru nĩ twathiĩ tũgĩaka cekondarĩ njerũ ya irathi 12. Wangige cekondarĩ tũrakire cukuru njerũ ya irathi 9. Kĩbĩcĩkũ no Kibiko nayo tũrathiĩ tũraka irathi 6, na kwa hivyo tunaendelea. Nĩ itua rĩtũgĩrĩtio nĩ arutani anene a cukuru ici makiuga rĩu wĩra nĩ kũrĩo gũthomithia arutwo aya. Nĩ tũkũhota kũretain mwana ũcio cukuru na tũhote gũ sustain the kitchen program which is in most of our schools. Nĩwe arĩheanaga ceki ĩmwe for the entire year. And I think that is very good because this is an assurance mwana ũcio ndakaingatwo not even a single day. O ta ũrĩa Ngai atũmire Adamu athiĩ mũgũnda-inĩ to go and cultivate, to go and work. We are all called today to go and do what? And work. Nao aciari magĩkenera kwaũrwo mũrigo wa marĩhi ma igũrũ ma gũthomithia makĩria ta rĩu mũtũrĩre ũrĩ igũrũ na thogora wa indo ũthiĩte na mbere kwambatĩra. School fees nĩ tũraigua rĩngĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte no rĩu thaa ici tũrarĩha 1600. Nĩ tondũ andũ a school nĩ marĩkenaga mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mwana aringatagwo na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ thĩinĩ wa Kabete. Mũciari nĩ ekũhota gũthiĩ kĩbarũa ona akarĩha igana igana na mwana ndarĩ hĩndĩ angĩingatwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki na gũtwĩkĩrĩra athuri hau makĩgarĩka. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ arutĩire mũkana maabitha anene a ũtongoria wa matũra kuma kaunti-inĩ 10 kũng'ethanĩra na njohi ngananie rungu rwa mweri ũmwe. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria kuma Rift Valley mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Rigathĩ nĩ orĩtie maabitha a borithi kũhithũria endia a njohi icigo-inĩ ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na wendia wa njohi ngananie. Oho nĩ arutĩire mũkana ikundi ngananie iria ireyũmba matũra-inĩ. County commissioners, our DCC, muende muite machifu wenu mukubaliane, wapeane list yote ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane list ya ile wote wanapika pombe haramu, wale wote wanatumia licensed establishment kuuza sumu, wapatie nyinyi hiyo list. Wewe uita kamati yako ufanye kazi. Mabarothi a thayũ kuma ndũrĩrĩ cia ũrĩithia kuma Isiolo nĩ manyitanĩte moko na kwambĩrĩria kanjũ ya thayũ ya atumia. Kanjũ ĩno ĩrĩteithagĩrĩria kũhorohia ngũĩ iria itumũkaga kaingĩ gatagatĩ ka arĩithia makĩria kumana na ũici wa mahiũ. Waithira wa Nduati, mwandĩki wa mohoro, nĩ aratũmenyithia ici makĩria. Mahinda kwa mahinda ndũrĩrĩ cia ũrĩithia nĩ cikayaga nĩ ũici wa mahiũ ũrĩa kaingĩ ũgwetanagio nao, na kaingĩ ndeto ĩno ĩhutanagia na athuri na anake kuma ndũrĩrĩ ici. Na rĩu ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Isiolo, ikundi cia atumia cia kũiga thayũ matongoretio nĩ Josephine Ekiru maugĩte ona atumia nĩ mekũnyita itemi harĩ kũhunjia thayũ. Tunawa train on issues on how to resolve conflict within their own areas. So our objective is to increase the knowledge to our women on how to resolve the conflict when it occurs within their own environment. Also, to train them on the role of women in peace building process. Adan Bakao ũrĩa nĩ cibũ mũnene wa Isiolo wa kũrũgamĩrĩra thayũ na ũiguithania augĩte thirikari ya Isiolo nĩ ĩkũnyita mbaru ikinya rĩrĩ rĩa atumia rĩa kwambĩrĩria tabarĩra cia kũhunjia thayũ nĩguo kũgacĩrithia ũigithia na kũiga rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. County government in conjunction with the NRT, we have decided that we need women, we need to incorporate women in peace building, in creating peace, in passing messages. So today we have formed what we call Women Peace Council, WPS. Atumia aya maugĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata kuona atĩ mahiũ marĩa maiyagwo kaingĩ marehagĩrwo atumia gũkama nĩguo gwetha umithio na njĩra ya kwendia iria. Kwa sababu tumeona watoto wetu wameisha, kwa sababu sisi tunakubali watoto wetu aende msituni, kwa sababu akileta ng'ombe sisi tunakama hiyo ng'ombe yetu, ng'ombe akileta ngamia ni hivyo tu, akileta mbuzi ni hivyo tu. Atumia aya nĩmetĩkĩrĩte gũthomithia aruna ao bata wa thayũ na ũrũmwe nĩguo kũhukia ũici wa mahiũ na mbara ĩrĩa kaingĩ ĩrehaga hathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Ahũri biacara arĩa makoragwo mũhaka-inĩ wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matetete gũthũka gwa biacara ciao makĩria arĩa mendagia mwena kana mendagĩria mwena wa Kenya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro. Maroria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũrehe thogora wa indo thĩ kuona atĩ rĩu nĩ merekeire kũhinga biacara ciao angĩkorwo thogora wa indo ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra na agũri nao megũthiĩ na mbere nao megũthiĩ na mbere na kũgũra indo kuma bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania. Wanjiru wa Marũbũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ahũri biacara arĩa makoragwo mũhaka-inĩ wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maraikia mateta mao makiuga biacara ciao irathiĩ na mbere na gũthũka kumana na thogora wa indo kwambatĩra na kuona atĩ rĩu andũ aingĩ marakĩra mũhaka na gũthiĩ bũrũri tũrigainie wa Tanzania kũgũra indo na thogora wa thĩ. Kinachosababisha labda upande wa Tanzania ikaonekana maisha ni mepesi kidogo kwa Wakenya ni kwa sababu ya baadhi ya bidhaa. Agũri marona arĩ ũhũthũ gũkĩra mũhaka-inĩ na gũthiĩ Tanzania kũgũra indo, naguo umithio wa arĩa merĩgagĩrĩra agũri mĩhaka-inĩ ũgathiĩ thĩ makĩria. Bei ya bidhaa hailingani huku na huku, inatofautiana sana. Kwa hiyo tunakwenda mahali ambapo kuna mteremko, hatuendi mahali ambapo kuna mlima. Inabidi sasa ukimbililie mahali unaona iko afadhali kwa maisha ya mwananchi ya kawaida. Marauga marona makihinga biacara ciao angĩkorwo thogora wa indo ũgũthiĩ na mbere kwambatĩra nao magathiĩ na mbere na kwaga agũri. Tunakuwa kwamba tunaumia sana, lakini pande ya Tanzania tunaona uchumi iko kidogo sana. Maroria ũtongoria wa bũrũri wĩkĩrĩre gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre nĩguo kũhotithia o mũndũ kũinũkagia kĩndũ mũciĩ kuona maũndũ nĩ mamaritũhĩire makĩria. Kidogo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiru wa Marũbũ. Na nĩ wega mũno Wanjiru wa Marũbũ. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza manyitanĩire na mũthuriwe Mũrega Faisal nĩ marugũrĩtie werũ tabarĩra ya gũteithia arĩa ahinyĩrĩrĩku na njĩra citiganĩte. Erĩa matetĩrithĩtie atĩ tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩretwo Okolea kana ka Meru Ĩkũhũthĩra mbeca ciao cia mũhuko na ndĩrĩ handũ ĩrahĩngana na tabarĩra ingĩ cia ũkũria wa kaunti ĩno. Wangari Maria Mũigana arĩ na riboti ĩno makĩria. Makiaria hĩndĩ ĩrĩa mararugũragia tabarĩra ĩno, Mũrega Baicũ ũrĩa nĩ mũthuri wa gavana Kawĩra Mwangaza augĩte tabarĩra ĩno ĩrongoreirie gũtambũrũkĩria guoko gwa tha arĩa ahinyĩrĩrĩku. Nataka kuwatangazia kwamba hii ni Operation Okolea Kana Kameru, na Operation Okolea Kana Kameru ni mpango ambao sio wa serikali, ni mpango ambao tumetayarisha mimi na nyumba yangu, mimi na Kawira Mwangaza pamoja na nyumba yetu. Huu ni mkutano wa kuinua jamii kwa njia tofauti tofauti. Tunawainua kupitia wale wako na talanta, vijana wetu, watoto wetu hawajasaulika kwa Operation Okolea. Tunainua pia wakina mama wetu, tunainua wazee nyumbani, na pia tunainua wale ambao ni PWDs. Tabarĩra ĩno ĩgũtwarithio na mbere na mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao kĩũmbe na ũteithio wa andũ a wendi mwega, na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkũhĩngĩcana na njĩra o yothe na tabarĩra ingĩ cia kaunti. Lakini sisi tumesema hatuna muda wa kupoteza wa bure kuenda kuchokosana ama kupiga siasa ya bure, siasa nduni. Sisi tunatumia huu mpango peke yake ukiwa ni mpango wa kuinua jamii, na hakuna siasa na hakuna ukozi na hakuna tusi yoyote kwa mkutano yetu. Hii program haina hata shilingi moja ya serikali ya kaunti ya Meru. Hata magari tunayoyatumia ni yetu na kanisa. Kwa hivyo this is purely Okolea program that is funded by our church, that is by the Family Fellowship, my family and the well wishers. Gavana Kawira Mwangaza ongereire atĩ we egũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa Meru na ndegwĩtĩkĩra gwĩkuruhania na ũteti ũtarĩ na ũkũria. Na tuko na program ya kusaidia watu zaidi ya 6,000. Kuna wale tutajengea manyumba, kuna wale tutapeleka shule mbalimbali, kuna wale tutanunulia ng'ombe kadhaa wa kadhaa. Sisi kama familia. Maya mahanikite rĩrĩa ũrugarĩ wa ũteti kaunti-inĩ ya Meru wambĩtie gwĩthegea, mwahũ ũmwe wa ateti ũgĩũkĩrĩra ũtongoria wa gavana Kawira Mwangaza. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahithũkĩtie rita 500 cia njohi cia ibango, indo cia gũthondeka njohi ĩyo hamwe na cuba cia kũmĩkĩra makendia. Mahobanĩirie nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Saina kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado kũrĩa marakorire cuba makĩria ma 1,000 iria ciraharagĩrio gwĩkĩrwo njohi na mĩhũri ya maigĩrĩra ya KEBS. Kũringana na mũnene wa borithi Kajiado ya gatagatĩ Daudi Loronyokwe, mwĩkũĩrwo ũmwe nĩwe ũikĩtio ngono na borithi nĩ marethana na arĩa angĩ makuruhanĩtio thũgũrĩ-inĩ ĩno. Endia a njohi nĩ marutĩirwo mũkana na atĩ arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũcocokerio makinya ma kĩwatho. Ambia wale wanatengeneza hiyo ni makosa, na bado tutaendelea, na wakipatikana tutashika. Wako na ile vitu, wako na ethanol, tumeshika 65 liters of ethanol. Tumeshika hizo vitu yao kupimia, empty bottles ambaye hesabiki, 500 pieces ya KRA stickers, 200 pieces ya smart stickers, 500 bottle tops wote tuko nazo. Mwenyewe hatukupata amepata kuepa, lakini mwenye nyumba ambaye ni landlord tumeishika yeye, tuko naye. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Goveti. Ũrenderio na cash offer ya shiringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya shiringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku buroti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Kinyua wa Iratũ kuma Maonalat Limited. Njĩtagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kambuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Group. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Njĩtagwo Engineer Waweru, Director, Think Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Typhoid ĩtũraga mara mana kũrĩa thĩ na yaingĩra mwĩrĩ ĩanjagia gũciaranĩra thĩinĩ wa rũa rwa mara, ĩgaciaranĩra hau nginya ĩgakinya kũingĩra na thĩinĩ. Ĩingĩra na thĩinĩ ĩgathondeka nyamũ twĩtaga toxins, na toxins icio ciganjia kũrehe mathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ. Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gå supply mai. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kaunti ya Samburu no ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa wagarari wa ihoto cia atumia, makĩria haro cia kĩmũciĩ, ihiko cia tene na cia kĩahinya. Mũingĩ wa kaunti ĩno no ũrathingatwo wĩtĩkĩre kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa manyitĩkana na ciĩko ici nĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwaga kũhũra riboti ciĩgiĩ haro cia kĩmũciĩ, ihiko cia tene na cia kĩahinya, ona kana ũnyitani wa kĩahinya nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie wongerereku wa wagarari wa ihoto cia atumia kaunti-inĩ ya Samburu. Domestic violence isha already watu washai normalize. Mtu anaona kama iko ndani labda ya culture yetu ama ni kitu inafaa kufanyikia mzee na mama, lazima wagombane, lazima wachapane. So vitu mingi zimekuwa normalized. Na cases zimekuwa mingi by the way. Nikio honge cia thirikari cinyitanĩire na ikundi citiganĩte cia gũtetera ihoto na mĩeke ya atumia cigĩte na gĩikaro gĩkĩ kwarĩra njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Na pia tukakuwa na washa ingine ambao tuliwaalika survivors wakuja wapeane experience ambayo walipitia wakienda ofisi tofauti tofauti kupata hizi haki zao. Kuona haro nyingĩ kũrĩ atumia ciohithanagio na mĩthingi ya kĩndũire, atongoria aya maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ makũmataũkithia ũgwati wa mĩtugo ĩno. The risk ya kunormalize hizi vitu, tumeona wamama wengi wanakufa, wanauliwa katika ndoa akifikiria ni kupendwa, ni kufanya nini. So tumeona watu wengi wakikufa, tumeona wengine pia mental health issues. And what we can see is that in order for us to be able to address these issues, we have to do a lot of sensitization, because changing the way of life will take time. It can't happen overnight. Hakĩrĩ ũguo, mũingĩ na makĩria atumia arĩa maratũngio haro mĩciĩ-inĩ nĩ marathingatwo metĩkĩre kwĩyumĩria kũhũra riboti na gwetha ũteithio. Usaidizi utapata. Kuna ofisi ya children, kuna ofisi ya health, kuna ofisi ya polisi, judiciary, hapo pote utapata usaidizi. Hizi watu wanatatua hii maneno ya jinsia dhuluma dhidi ya ya wamama jinsia yoyote. Hii wanasovu hapa chini ya miti, hapana, tutaki hiyo maneno. Hiyo maneno mtu anafaa kushtakiwa, kesi kuwa booked polisi na apelekwe kotini ndio sheria ifuate mkondo. Kaunti ya Samburu ni kumwe kuria thina wa wagarari wa ihoto cia atumia ukiririire. Ribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nĩ wega mũno Maria wa Muigana. Mũrangĩri ũmwe nĩ akoretwo oragĩtwo na kahũa ngũnia 29 cia kahũa ka grade ikaiywo gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kathurine mwena wa Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Chifu wa itũra rĩrĩ augĩte atĩ makorete ngũnia cia ngũnia ngũbia na kahiũ karĩa karekũĩrwo kũhũthĩka gũtabania ngero ici na nĩ gũteithĩrĩria maabithaa a borithi gwethana na ekũĩrwo. Arĩmi nĩ makaire mũnini wa president kwambĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria ũici wa kahũa kuona atĩ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Waliweza kuiba kahawa ambayo ilikuwa tayari. Kulingana na chairman, ngunia 29 zilienda zenye zilikuwa store. Na jambo la kusitikisha sana ni kwamba hata waliweza kuua watchman. Tulitembea mahali hapo tukakuta ni kweli watchman ameuawa, amefungwa mikono na amefunikwa uso na amewekelewa kwa kitanda akiwa na nguo zake zote na pia na viatu. Wenye wamefanya hiyo kitendo ni kama wameacha kisu, panga ambayo walikuwa wanatumia kukatakata hiyo mangunia, na pia kuna kofia inaonekana hapo. Na wakulima wamerudi kwa masamba kulima kahawa, lakini mambo kama hii ikiendelea, unajua watavujika moyo na hii kilimo itaharibika. Kwa hivyo tunaomba serikali itupe security ya kulinda hii factory. Tuwekwe mataa, tuwekewe kamera, juu watchman akiandikwa na uawa. Sasa tuwekewe na serikali security ya kutosha ili inaangaliwa na kila mtu. Naomba tu. Reke tũhũkĩre ciĩgiĩ mathako na timu ya mũbira wa magũrũ ya Shakareri Ushindi FC nĩo ahotani a mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa kwanũra timu ya Oljororok Rains FC. Timu ya Simba FC nao nĩo mararĩkirie marĩ namba 3 thutha wa kũrĩma timu ya Mishore FC namba 2-0. Thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria iratabanagĩrio nĩ kambuni ya Oljororok Foods. Peter Mwangi mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Timu ya Shakareri Ushindi FC ĩiyũkĩtie ũhotani ũyũ thutha wa gũkorwo ĩkĩhotana mbĩtĩka-inĩ ici iria ikoretwo igĩthakwo na gũcokanĩrĩria athaki kuma timu itiganĩte cia wodi ya Weru. Tuko na changamoto fulani ya training, hatuna balls, hatuna any cones yenye. Game ilikuwa challenging lakini tumejituma boys, tuendelee na hiyo morale. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa tabarĩri ya mbĩtĩka ici nĩ atĩ itanya nĩ gũcokanĩrĩria andũ ethĩ na gũtambia injiri ya kũng'ethania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro. Gũkũ Mount Kenya Nĩ ndĩ tũrarũa na ũhoro ũyũ wa gũtuĩka wa njohi ici njũru iranyuo, na ngiuga aikoma ona thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrũa ũhoro wa njohi, onani nĩ ngwĩrutĩra ta mũndũ kĩũmbe ndĩyumĩrie onani ngerie kũnyita ciana citũ nĩgetha itikorĩre njohi-inĩ. Andũ acio othe, as you have said, rekeo mangiuma kũrĩa njohi-inĩ na maũndũ mangĩ ma mĩraa mĩgũka na maũndũ mangĩ moru, no tondũ wa sports mahotete gũkorwo me gũkũ. That is the beauty of sports, that it brings people together, andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno. Anake nĩ magĩte gũthiĩ gũkorwo magĩkena na kũu nja gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, koguo mũbira ũyũ nĩ ona nĩ ũngenetie mũno, ona ngakena mũno nĩ ũrĩa ũtũsponsĩte. MCA wa Ngũa Njarara ũrĩa ũkoretwo agĩtereba rigi ĩno augĩte ngucanio ici iteithĩrĩrie andũ ethĩ kuma mwena ũcio kuonania taranda ciao mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Nĩ mbĩtĩka igathĩrĩirio nĩ athaki arĩa manyitĩte itemi ngucanio-inĩ icio gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ona ikundi cia andũ kĩũmbe gũthaganagia mathako ta maya mahinda kwa mahinda nĩguo kũmagucĩrĩria kũhĩmbĩria maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wao. Kĩharo gĩkĩ ona mũngĩrora gĩtirĩ into standard iria njega, so no njuge wa mbere no twende mũno thirikari ĩngĩtũirigĩra kĩharo. Naho niho tugikira gaturumo mohoro maitu ma Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na ta maya ũkũmamũkĩra ona ciehanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nĩmo Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3, na nĩ ũgũkorwo wamũkĩrĩte matemo wona ciehanda thaa 10. Ngakwendera wĩroreri mwega wa tabarĩra iria itigarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai enda tuone nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega.